rekere ututhie emwe kwa emwe ginya mwena wa Kirinyaga kuria governor Anne Waiguru nake agiterio gukoro tukiaraniria hwaini wa muthe. Governor, pole sana, ni hitilafu tu ociakie mitambo hanini no tugaithie na mbere niguo gukoragwo kuhana riria turagithie emwe kwa emwe. Wa mbere karibu na ugeithie eroreri hwaini wa muthe. Ni wega muno na nyambiririe na ngatho nyingi muno makiria ni kamwe kega kamwahe na ndagithia andu akirinyaga muno makiria ni gukorwo ni ndiramenya ni tukoretwo nao no ninge ndiramenya muthenya wa muthi turariria maundu muno makiria mamakonie na ngeithi nyingi muno kuri andu a Mount Kenya na bururi wa Kenya o kuria mari na ni tugukorwo tukiaraniria ciuria iria mukunjuria niguo tuone uria turafagira bururi uyu witu. Asanti sana Governor. Nigukorwo ngithoma imwe cia kana messages iria ciroka hwaini wa muthi. Andu aingi muno ni makenetio ni wira uria urathie na mbere kuria mwena wa Kirinyaga no angi no mararia na muno tarigitani ni ndona makiuria woi nigu tuiguira tha utucokie wira ni njoici ni tuguciaririria muno no reke twanjiririe na urugari wa gisiasa uria ukoretwo ugithie na mbere. We ni ukoretwo muhari wa mbere wa gukorwo ukiaraniria na atongoria riangi akuma gitaro kia Mount Kenya mukinyetie ha na atongoria a Mount Kenya ni urona ta mukorwo mukiaria ruthiomi rumwe tugikaingira thiini wa ithurano. Reke njuge no turathi na mbere tukigeragia kunyitithania atongoria muno makiria na kwaraniria niguo tugithie kahinda gaka ga githurano kia mwaka wa 2022 tukorwo ni turamenya ati maundu maria turarora mbere makonia andu itu maria makoragwo me of great concern ta economic maundu ma economic maundu ma urimi maundu ma infrastructure development fara na andu maundu mau ni mo turenda kuiga mbere tuteigite ithuĩ ta atongoria mbere koguo no turathie na mbere tukiaraniragiria ta atongoria ni ndiramenya kahinda kau goka ni gugakorwo na pati nyingi no ona pati icio o uria mundu agakorwo kuria agakorwo tukorwo ni turaria na mugambo umwe tukauga o pati iria kurugama na supportwo ni andu a Mount Kenya maundu maria tukenda ithuĩ ta andu a Mount Kenya ni maya na maundu mau makonie maundu ma agriculture maria twitaga economic empowerment maundu makonie ciana citũ na mawira mao maria magakorwo makiandikwo kana ni thirikari-inĩ ĩyo ĩngĩ tukorwo tukimenya nĩ igana magakorwo makiandikwo korwo ni thirikari-inĩ borithi kana ministries iria ciĩkuo tumenye maundu ta mau mathina maria tukoretwo namo ta ma biashara andu aitu a biashara na makorwo ni mararorwo koguo tokware turaria uhoro wa urumwe no turaria niguo tuhote gukorwo ni turathie kwaririria andu a Mount Kenya na tukiuga uhoro wa Mount Kenya unity ni kuga ati tunyitane tukorwo na mugambo umwe o uria okuria turithie kana ugathie pati ino kana uthie pati ino ĩngĩ ukorwo na irreducible minimum cigakorwo isainĩtwo ni andu acio maretwo presidential candidates na urumwe ucio gwiciria ni tuguthie na mbere tukiaragia tuone kuria tugukinya. Ni ukoretwo ukiarĩrĩria muno undu wigie uteti na no aria undu wigie ciama na ni ukoretwo ukiaria muno ukauga gwa kahinda gaka ungituika ni ukurugama na kiama kia Jubilee uria ta governor wa Kirinyaga ukirora na ritho ria giuteti ndungiona to ngicoka ndui matua maku ni mariku kana uria thiini wa Jubilee kana hii ni ukuingira UDA kana hii ni uriingira TSP matua maku ni mariku gwa kahinda gaka? Reke nyambĩrĩrie na correction imwe njega ndinauga ndiugete ati ndingĩingira no uria ndirauga no ngorwo na hinya munene muno ni undu haria kiama gitu kia Jubilee kiri right now muthenya toyo wa umuthi gitire haria kiagirire na ni tukoretwo tukiaria uhoro ucio kahinda karaihu mieri igana ona tukauga ni tucenjie pati ino ni tumirevamp tumiukirie ningi na rebrand niguo andu aya ethi maingire andu ma register na maigwe ni kiama kiao niguo tuhote kuga uria tungenda
ke siasa no rĩu ũrĩa party ĩyo ĩhuana ĩtihuana ũrĩa yarĩ 2013 kana ũrĩa yarĩ 2017 nĩ ũndũ wathiĩ ground nĩ gũkora andũ matiraigua ta mamĩendete mũno na niĩ ndĩkanjendaga kwaria maheni kana kwĩhenia nĩ ũndũ ndahota kwĩhenia ngathiĩ kũrĩa mbere ngwe thiaga ngarora practically kũrathiĩ atĩa na wathikĩrĩria mũingĩ makwĩra aca tigana na kĩama kĩu tũnĩtwarĩkania nakĩo no nĩ tũramenya kĩrĩa kĩmarakarĩtie na andũ a Jubilee nĩ maramenya nĩ ũndũ nĩtwaragia na koguo ũrĩa tũroria arĩa makoragwo kĩama-inĩ ta management marore ũhoro ũcio okorwo nĩ marenda kũrũgamia andũ na macinde na party ĩyo no ũmũthĩ ũyũ ũngĩnjĩra thiĩ ndũgame na kĩama kĩa Jubilee na angĩ marũgame na kĩama kĩngĩ nĩ gũkorwo na hinya mũnene mũno ona okorwo nĩ ndutĩte wĩra mũnene wa gũteithia andũ a Kĩrĩnyaga na nĩo maranjĩra tigana na kĩama kĩu we thama ũke mwena ũyũ na nĩguo ndĩraugire reke rĩu nyambe rĩu nĩ njarĩtie mũno ũhoro wa kĩama reke nyambe thikĩrĩrie mũingĩ ũrauga atĩa na kũrĩa mũingĩ ũkũnjĩra thiĩ nĩ ũndũ niĩ ndĩrenda gũgathurwo rĩngĩ ta gavana wa Kĩrĩnyaga nĩ ũndũ ningĩ marutĩire wĩra na ndĩna ngoro ĩyo ya gũthiĩ na mbere na kũruta wĩra niĩ ngũrũmĩrĩra mũingĩ wa Kĩrĩnyaga ukiaria na mũingĩ ũrakwĩra nĩkĩ kĩmarakarĩtie mena marũrũ na marakara ma kĩama kĩa Jubilee nĩkĩ nĩ maũndũ marĩkũ matarakenio nĩmo marakenio nĩ ciama iria ingĩ wa mbere njuge nyambĩrĩrie na culture itũ ta ya bũrũri wa Kenya ciama ici citũ itithiaga mũno makĩria election nyingĩ no kĩama gĩkĩ gitũ nĩ gĩkoretwo na maũndũ maingĩ mũno mathiĩte na mbere mĩaka ĩno ĩtatũ na kwĩna andũ amwe na ndĩrenda kũmagweta nĩ ũndũ nĩ ndiendaga gũcambia andũ kana kũmaruma kana kũmonia mati ũrĩa mareka nĩ ũndũ nao nĩ moĩ okorwo nĩ maikaraga thĩ magathikĩrĩria kwĩna andũ amwe makoretwo makĩaria na maria makiuga mara represent party ũhoro ũgakorwo ũrĩa mararia nĩ mararakaria andũ nĩ kwĩna ũrĩa ũngiuga kaũndũ andũ maigue matikenetio nĩ kaũndũ kau ũcoke ningĩ ũthiĩ na mbere na maũndũ marĩa mothe mathiĩte na mbere kũringana na ũrĩa management ya party ĩkoretwo na gũkorwo atĩ presence ya party ĩyo ndĩraiguĩka ground tiga gũkorwo na candidates aingĩ magakorwo nĩ mathamire magathiĩ kũndũ kũngĩ na magakorwo nĩ maraigua party ĩno nĩ mahinyĩrĩirie kana andũ nĩ makoretwo makĩrora magwĩka matekũrio maoni mao makonie maũndũ ma siasa maũndũ mau mothe waiganĩrĩria hamwe ũkona andũ tiakeni na makauga ona kaba rĩu tũtigane nayo tuingire mbathi njerũ na nĩ andũ nĩ mendete maũndũ merũ ona we ũmũthĩ ũngĩreherwo kĩndũ kĩerũ na nĩ ũkoretwo na kĩngĩ mũno makĩria nĩ ũgũkorwo ũkĩenda gũthiĩ mwena ũyũ ũngĩ koguo tuge party ya Jubilee ĩna wĩra mũnene mũno gũkorwo nĩ attract membership erũ na attract candidates marenda gũcida na gũkenia mũingĩ nĩ party nĩ ĩkoragwo nĩ rakenia mũingĩ nĩguo mũingĩ ĩmũrũmĩrĩre gũkenia mũingĩ ĩna wĩra mũnene mũno makĩria Mheshimiwa warĩ thĩinĩ wa mũthitari wa mbere gũkorwo ũkĩrũĩra kana ũkĩra andũ reke itumĩre to support BBI nĩ kĩgwĩte mawoni maku kũringana na nĩ ũraria na andũ magakwĩra no nĩguo tũraigua mawoni maku megiĩ BBI mũgwĩre wayo na hihi maũndũ marĩa mogarũrũku marĩa marenda gwĩkwo kũrĩa thĩinĩ wa bunge mawoni maku nĩ marĩkũ nyambĩrĩrie kuga ndarĩ mũstari kũrĩa mbere wa BBI na ngoro yakwa nĩ ĩtĩkĩtie BBI ona nginya ũmũthĩ yarĩ kĩndũ kĩega kwĩ andũ a Mount Kenya nĩ ũndũ BBI yarehaga mbeca macinani nĩ atongeragĩrĩra mbeca nyingĩ mũno cia development cia world based mbeca iria tũkoragwo tũgĩcaria gũkũ Nairobi twĩ atongoria a counties na mathĩna maitũ maingĩ mũno nĩ mangĩathirire na mbeca iria tũngĩongereirwo nĩ ũndũ wa BBI na nĩkĩo ngoretwo hau mbere ngiuga BBI ĩno nĩ njega no BBI ona ĩngĩkorwo ĩ njega nĩ ũndũ wa mbeca nĩ ũndũ wa maũndũ ma gender nĩ ũndũ wa expansion iria twetaga
executive niguo tutigakorwo na bara ringi kithurano gioka maundu mau mari maundu mega na maundu mau no githikiriria aria angi marauga tuthie legislative process kana tuthie bunge no maundu mau marenda makorwo kuo koguo kwari na maundu mega BBI-ini no kiria ndirona twekire kana ni undu ni nyendaga gwikara thi kurora kwiyuria twa niki twahitirie ni undu kindu kega uguo tukaremwo gwika atia kwendia siasa nyingi muno iria tukoretwo nacio hau BBI-ini ta kwaga kurehe atongoria othe hamwe niguo tuthie bara imwe iyo gwiciria yari problem imwe ni undu okorwo ni constitutional change na ni kindu ta giki ni wega muno ugakorwo na andu aingi muno marathi mwena ucio wa keri gwiciria also approach iria twari nayo ya atongoria twambiriirie kwendia BBI tugiciria ati ugirehe BBI na utekorora mundu uria uramirehe andu ni makumiamukira mamiende riu andu matigire kurora kiria marareherwo makiambiria kurora murehi na murehi ucio akoretwo miaka mingi muno akihurwo gisiasa mwena wa Mount Kenya na association yo ne affectire BBI koguo andu makiona aca ni ta mundu uyu marenda guturehera mundu uyu koguo makirega ona indo iria ciarehetwo nake koguo hau niho ndirona harehire thina na also siasa riu iria ikoretwo ku cia Mount Kenya ni muramenya uria gwathire riu kwina party ege Jubilee nita ya nukarire egethie miena iri na andu aingi muno magikorwo mwena uyu wa kumihura koguo effect ya kumihura niyo riu yatukinyirie riu kuri urona turi na BBI riu ikirema na ni very unfortunate ni undu tariu Kirinyaga tuongagirirwo bilioni 4 mwaka umwe na beciria twetagio cia basari ni tungionire ta milioni 500 okorwo ni tarigitari yo twakite ni tungiahota gwaka tenge nengi na gwaka macukuru maitu na guteithia andu aitu na mbeca icio no ni undu wa siasa na uria siasa ciathire na uria twekire ni undu ni ndenda kuga mekire ni undu ndariho ni undu tutiakuire andu othe hamwe ni twakiguire na BBI riu igithira no ninge ni turahoya muno makiria ati ugo turaigwa andu makiaria kwina ka process kangi niga kuhituka na maundu maria twethagira andu aitu especially ya Mount Kenya tuone ni undu ndiwe kana ni tukona kamwe kikangi ka kuongererwo mbeca tungiaga kuona mweke ucio riu mutongoria wa bururi egiteini Mheshimiwa ni ukoretwo ukiaria na kayo kanene ukauga wakaida oriri waria cia BBI wauga ha niho twatereire ikinya waria ciegie ciama wauga kiama giki o niguo kihana ugakora ukoretwo kiuga urakora taumbekeirwo keiho ati o hingo ciothe waria kaundu kegie uteti ugetwo ni ruhonge rwo thuthuria rwa EACC ukoretwo ukigerera mariko ni atia makoretwo magika magwita marakwira summons ici ni cia riu ri kana ni cia kahinda kana hau kabere tarau reke gwira ni ndo ni andu acio ni mamakagia muno makiria igekwira county ya Kirinyaga ta mieri 6 uguo mugwanja mithiru tukoretwo na summon makiria ya 250 no wetiki uguo tutindaga kwao kuma kwi EACC giki kana kiria kingi kana giki kana kiria kingi utiri undu twekaga tutetagwo tuthi tukorio ciuria na warora kitumi nukona okaida ndambiriria kuga kaundu ukona ni tandirahinyiririo dikarie kana adoma ukaigwa no ona one maragia makwira uhoro uyo uroma mwena uria na makwira ndukere mundu no ni urenda wimenyerere muno thie kahora uhoro ini ucio no kwe mundu ku aya andu kuria marutaga wira na andu tuyeine arataito kana family members kana makorwo mena association on a distance ukaigwa ugitumiro ka message ukero kwina kaundu nowe siasa ciaku ni kuhoreria hanini ndugathie mwena ucio muno na tariu kiria gitumite majete tari rucio nega korwo kuo
marajeta kujuria kiuria kia title deeds cia South Ngariama. South Ngariama eno mageragia kuheana title kuma ona before devolution ya beririe kuna mbere ya constitution 2010 makeheana contract hedeo makereha contract eo shilingi milioni 25 itigera 50 makega kuiguana na governor oria wari koguo andu akirenya gamatia heirwo title mundu ucio wahetwo contract eo niwe wena list ya beneficiaries a migunda koguo ndugiheana migunda atakuhete list niaregete na list ginyaregwo niwe wena maps icio citagwo nga cadastral maps twethete maps icio ginya National Land Commission ginya national government itire kuo no mundu ucio wena cio koguo county assembly andu mathikurira county assembly makiuga ni tuheo titles cito ni mukumenya uria mugwika assembly ikiheana watho ikiruta watho ikijira ta governor they join maps tudie to verify na tuheane titles ona twendaga titles icio iheano mutongoria wa bururi agioka macuja niguo twatengaraga niguo onake agikorwo na mileage nyondo ntiguaga ni aheanaga titles kuria kungi na ithuĩ twina andu matari na titles riu marajeta kujuria ati kwina conspiracy dire na mugunda South Ngariama ti wakwa tinye ndaheanire tenda icio ciare thirikari-ini ne county assembly ehitukitie watho tuheane title riu ukigwa ni marakuria iyo ti harassment kugo ugakimeta atia na unaona eretwo oriria wambiria kwaria kuga kwanza maundu maya ni guthikiriria ukairori guka ucokie ciuria haha na marenda uthio gacokerie Nairobi matirenda uthie Nyeri na riria ringi metaga andu Nyeri marenda uthie Nairobi niguo mete kamera ici metaga makoige hau mauge no uyu aya ni andu matariega ni marenda anga kuia na gutiri ona besha ona tindihe mweshimwa ukoretwo ni ukijuria ni uhoro wa harassment na ni political na aria maratindika uhoro ucio ni moe todo ona riu ungiona social media umuthi bloggers ao nio mararia muno makenuma ona matio ni maranumira ke nyondo na ndire ndirathama kiama kia Jubilee ona nikio mundu adigagwo aikaraga guku gwika atia nyondo uraikara kuo na no urarumo no urahurwo ni aria mekuo thiini nyondo ona bloggers ao ide tutimoi nyondo nio makoretwo ona magitu support koguo uhoro ucio ni magirirwo kurora muno mweshimwa ukoretwo ukarakaria muingi ukoretwo we muthiriti wa hakuhe muno na thirikari ugakorwo we muthiriti wa hakuhe muno na kiama kia Jubilee vata wao gukuhura kamarona ta we threat nene atia ungiuma kiama kia Jubilee ona diwe nyondo remo ona mundu agukora makoragwo magiguti totare mundu wa fata na nigire we woga ni ureciria guthie onige ukambiria kurumo riu mundu arigagwo riu onawe ungienda guikara no wikare kweli igikuria okoro niwe na matireuria kitumi kia andu othe gutirira magukira magithiaga niki nundu no nduge korwo ati o muthenya mundu athie gutumura kanwa ukamuringa mundu auga kaundu na tigukuruma arakuruma arakwariria na gitio no kuganie ni ndireciria ona ndugite niko ndirathie no mabiririe bara na no merite andu ao ni undu ona magiro ni andu ao maraturuma koguo nie ta gavana wa Kirinyaga nie ndiraigua uhoro ucio umaketie muno ni undu handu mundu eyorie niki andu marauga ni makuma kiama niki andu marauma kiama ni undu andu aria mumete nengi na magathie kuria mathiete na mathiete kundu kumwe na ona ndugite niko ndirathie by the way no okwaria tu ukonekana ta kwina kaundu ni tumuhure ni tumwite maritwa ni tumurume na matireoria aya mutoroga murumaga mugimetaga maritwa ri nio matwikite popular gukirona aria muikarite nao hau koguo ni mamakagia muno reke njuge ugu okuoya ikinya riko no ndikwenda ona ndirenda kumagweta ni meyoe okuoya ikinya ririko mathie na mbere na ukuhinyiririo ni ikinya ririko okuoya we wita governor wa Kirinyaga nireke gwere jagora ni njugite ni njugite ona mahinyire kana makuhinyiriria nie uria gwika ndirathikiriria muingi wa Kirinyaga na muingi wa Kirinyaga wanjira uthie mweno uyu ni ndenda guthurwo na nio mathuranaga
guthie mwena ucio wa muingi wa Kirinyaga okoro andu aya ni marenda tuikare party-ini ni matume andu a Kirinyaga maende party yo muno niguo matwire tuikare kiama-ini no gutigithia atiriu ona kuria urehinyiriria muno guikara na we hakuhi ona gute nginya giti ona andu acio matirakwenda anyway ni uria maigwa ni urenda guthie mwakorwo na uru muingi muno koguo ni njugite ni ndiri na uru na mundu thite na mbere ungithikagiriria andu a Kirinyaga nio makunjira ni wiguite uria marauga gavana ni uturutire wira no farere uragerera ya bathi iyo ni twina gathina nayo ngimigeretie muno makiria kumera ni tukumicenjia ni turaria ni muraigua ni tukugeria no marauga magithie na mbere kuga uguo ri ni undu nie ndina bata na giti kia gavana wa Kirinyaga ri no sawa numirire andu akwa niguo ngamahoya giti matikana njire manyima giti ni undu wa bathi iria ndi thiini. Mheshimiwa ni ndenda tuingire riu ciegie ukuria na uthii wa nambere wa kuria Kirinyaga ni ndona maundu maingi muno wikite mwena ucio no tutanaingira hau ni njui urenda ogucoka na nugite na kayo kanene ati we urenda ogucoka kiti giaku kia ugavana kuria mwena wa Kirinyaga no hihi uge approachwo ni tuge Deputy President William Ruto akwire uka utuika munyinyi wakwa no itikira gutiganiria giti kia o governor no thie utuika munyinyi wa president reke juge atiriri jega kaida kau gatiri karakinya ka nie kurio ni mundu official kwena aria makoretwo maki aria informally makauga ni turagwiciriria gauga kiu ni kirathimo na nijugete oguo ona media-ini na mundu agikwendera wega ucukagio na wega koguo nie ndingiuga ati ni uru no njuge kahinda kau gakinya ni tukahoya mwerekeo wa uria tugeka na muno makiria na andu a Kirinyaga ni undu hau niho nyambiriria na gutire kundu ingi itari na andu a Kirinyaga kwanza ni undu nio makuheaga kirathimo ni undu wega umaga na muci koguo njuge kahinda kau gakinya okorwo kwi mundu gakorwo akiciria uhoro wakwa gukorwo deputy ni maka jera officially ni undu maundu ni makoretwo ngatheti-ini kwina aria maranjariria informally makauga ni turagwiciria kigauga no sawa meciria ni mega no ngai mbere no kahinda tigakinyu gakwaria uhoro ucio ni njui kahinda kau gakinya no tugukwita ringi tukorwo tukiaririria macio reke tuingire riu thiini wa mwena wa Kirinyaga ni turona thoko no irakwo ni turona maundu maingi development nyingi irathie na mbere hihi turehe o hakuhi tu utwire ni maundu mariku uvangiire andu a Kirinyaga na ukinyitie ha na ukuria na uthii wa na mbere wa county ya Kirinyaga. Ni wega muno uhoro wa Kirinyaga na development ya Kirinyaga ni uhoro muraihu muno na nigugeria makiria kwaria kahinda gaka heto kanini in summary tukithurwo ni tugire ithe turenda guteithia andu a Kirinyaga niguo haria twa makorire matigakorwo niho magakorwo ho githurano kia 2022 ya Kenya na tukiona andu aitu ni arimi na muno makiria wira uria marutaga muno ni urimi na biashara ici nini na ni makoragwo na mathina maria makoragwo na muno tugithondeka kindu gitagwo sessional paper na plan na plan yo tukiuga ni turenda guteithia arimi aitu indo ciao ikinyage thoko koguo maundu meri tuthondeke bara na tuthondeke thoko na thoko ni jakite thoko 11 na kwina ingi inya irarika mweri uyu uroka ona macunjeta rirakinya na ikorwo thoko 15 na ingi inya twambiririe January shikinye 20 county no ugo urona bisheo kuguo urona kwina parking kwari ndoro na county itu yagwanaga o uguo ta kundu gutari na maendeleo na tukiuga ni tukugemia na urbanization program
goko capital city to eta gukirugya na riu ni urona igwana Nairobi thibitari iria twakite hau ya level 4 ni muradikana thibitari ito ona etiare ginya ona gathimwe tuaumire level 4 riu turaje level 5 na tumakeire thibitari ya standard ya iguru muno egwana standard ya Aga Khan kana Nairobi hospital ona itiwana Kenyatta na ni muramiona na besha shito shakere nyagareke gwire jagati nyiki o mwaka tukoragwo na less than $1 billion koguo ugirora besha ya to uria tugayanitie na nikugeria muno ginya tugetha ginya ati uteithio kumanaja tukagayania besha icio ginya tukarehe maendeleo thibitari turenda iguru mweri uyu uroka na tuone uria tugiteithia andu aitu ni gakorwo na ICU na HDU na twakorwo neno ni level 5 ni turambiriria riu kwabatia thibitari igire ya Kianyaga na Kembembe kuma level 3 ginya level 4 na wiro cio rambiriria mweri uyu uroka na warora thiini thibitari ni kuona ni very modern no ta gukorwo any private hospital ya ginya guku Nairobi na thibitari iria ingi ciothe cia guku kwena iria turarikia health centers na dispensary 20 na irane ndirare ku inspect progress ya igire ku mwena wa Gĩcũgũ na kwena ingi ginya mwena wa Mwea Kirinyaga Central na everywhere na iria cieko cia level 3 ni tuongereire ward cia Barisho ni tuongereire male ward Kianyaga maternity ward Sagana x-ray South Garia matoka kama maternity Kembembe women's ward na children's ward kwa guo tokuga ate no thibitari no ona iria ciekuo ni twarametie na tuga ongerera infrastructure na development niguo tuhote guteithia andu aitu na nige tugithie na mbere uhoro-ini wa urimi na conversation eno ikoragwo ya gukiria mundu uria wi guku na thi kumurehe na guku iguru twina program itagwo Wezesha Kirinyaga na Wezesha Kirinyaga uria tukaga ni guteithia arimi aria mena tuge marima kahua kana macani ma corona diversification tukamongerera projects ingi ta kumateithia na ng'ombe ciao ku upgrade na AI ta mwaka uyu riu ni tura upgrade ng'ombe cito niguo cikoragwo na iria makiria ya lita 15 riu average ito ni ta lita 5 ugu na nituheanite mbeca cia guteithia arimi kugia AI services na tukagura AI services hiyo kuma Ahiti Domba warora mwena wa avocado nituramahe seedlings niguo miaka 3 igoka ina o family gakorwo na mite ta 10 ugo cia avocado tone ni morongererwo mbeca koguo kwina project ya nguku nayo irongerera arimi aria me project ine icio ciringi 1,000 o muthenya kuma kwendia wa matube maria marauma na project hiyo koguo twina projects nyingĩ kwina nyanya kwina bees kwina pigs na ciothe ni twaraniria hamwe niguo tuteithie muingi wa Kirinyaga koguo ungenjarajarie uhoro wa development wa Kirinyaga no ngoheire muthenya mugima ni ndaigua ni muingi muno ni ndona nao nurses makiuria aria merirwo macoke wira marauga nao ni maroria kana no marihwo matiretwo gwa kahinda ka miaka iri county staff nao no maroria marauga mbeca ciao ni cikarite gwa kahinda ka mieri iri ndi hana ho kuhana ndatia kurathie na mirihire Kenya beriria na county staff kwaone very unfortunate ni budget ito ni racereiro na ni muraririkana ni kweritwo kwina county cicereiro budget na ni undu wa mbeca icio cito uria ikoragwo inyini koguo kamwira tuiguanite uria tukugayania ni icigana iguthie ward ni ward iriku tukurikia thibitari atia dawa iragurwo na mbeca iriku tugikara kahinda ta ka mieri iri ugo tutahitukitie budget no ni yahitukire na riu pole ni mitambo tuga ni riria turathie imwe kwa imwe niguo ringi maundu makoragwo mahana itilafu cia kimitambo na nijwe no tugwicaria governor ndona timu yakwa ndaigwa makiuga
ni marageria gukorwo tukirekaniria nake thiini wa ciuria iria twinacio. Asante sana inyuothe murathie na mbere na kwaraniria na ithue akorwo o agicokerera maundu megie marihi muno marihi ba inyue murauga mwita aruti account mutikoretwo murihitwo gwa kahinda ka mieri 2. Asante sana ni ndona mundu gwitwo murimi ukauga please mwire atwire ithue twita mbeu njithi ni maundu mariku egukorwo agitwigira mbere tondu ni twihotometio ni thina twita mbeu njithi icio ni tuko tugiciuria ucio ungi nake akauga Sara urauga uratwirorera wikagio ukauga ithue na ithue airetu anyinyi wina mivango iriku na ithue gwa kahinda gaka tondu ni twarikirie mathukuru university kwa in brackets university na tutikoretwo tukiona besa kana uria tugwika. Asante sana ni ngatho nyingi muno inyuothe murathie na mbere na ukorwo mukiaraniria na ithue hwaini wa umuthi ni itilafu cia kimitambo ciuria no nyingi na cio tuguthia na mbere gukiuria no itilafu cia kimitambo uguo ni guko kuhana riria mwina tabarira ya imwe kwemwe inyuothe murathie na mbere na utwandikira SMS. Asante sana turekeria hau ngatho nyingi muno ni njui no tugucaria mheshimiwa governor wa kahinda kangi tukorwo tugithie na mbere na kwaraniria ni tungienda muno gukorwo tukiuria ciuria ingi itiganite no ni undu wa ngahiha cia kimitambo turekeria hau. Itago Michael Jenga ni ngatho nyingi muno murarie thayo rucio mugiukira guthie na mbere na maira manyu mungirori ma gukumia nake Jehova Ngai amurathime. Ndauma haha ndathie kuria mucie gutugino tana 98.9 Inoro FM twina jamba ya wira na mundu gwitwo professor mutauri witu na njira ya cieko hoino umuthi auma Wangari wa Macharia. Murathimo na murarie ngatho.